Ino ni session ya Pacific Waves Television, Seattle, Washington. Gai ni arutaga andu kuraya akienda kumatua kindu kuri andu mamona na maririkana haria muimite makamugosha na makamwambararia jata citu mathaga maitu gucia njongwa tumamenya makiria twirute nao tugie na umenyo na utauku wa maundu jata citu mathaga maitu na kiari wa prestige. Wemwega muthikiriri na mwiroreri wa Pacific Waves Television ama nitwagetwo kiari wa prestige na nidaumagara nidagwethera mathaga na njata iria irahutia muturire itu. Mwathani agocwo mwana wa ithe itu. Mwathani akumia muno. Jesu ni mureithi. Prestige. Jesu ni mureithi hiko ciothe. O nyondu ciake. Mwana wa ithe itu ni mwega. Ni mwega muno. Nidaracemanie nawe na Bible. Ni kuaga Bible tondu ndi muhunjia. Okay. Na ti muhunjia tu ndi muhonoku. Koguo ni hunjagia. Niguo. Tondu ndi mwite wira-ini ucio. Amen. Amen. Muthikiriria twina mutungatiri ndiracemanie na keguku Washington. Na mutungatiri weri haria ndiramukorire ri a very fabulous pastor. Hamwe nitwa itagwo ta mutungatiri. Hamwe nitwa makwa njitagwo Jane wa Munene. Munene ni muthuri. Okay. Na mahusiaro ni mami na fafa jitagwo Jane Jabi. Na fafa itwetagwo Kihiko. Okay. Yes. Koguo ndiraria na a family woman. Yeah, niĩ ndĩ mũtumia mũhiku wa mĩaka 22 na ndĩna ciana. Niwe wa mĩaka 22 na ĩrĩ kana mũtumia wa Kihiko-inĩ mĩaka 22. Tũkĩgeithia mũthee mĩtambo-inĩ. Nĩndamũgeithia no wage gũkorwo mũno mĩtambo-inĩ tondũ ti mũgĩkũyũ. Ni mumiru. No ni akigwa agikona ni aragia muga kuguo ni dai ni muga muga kaire na uga mithitire kugaithania na ni tugaithanagia ni tukiaragia guguo ni muno tondu ru andu mara mataraikara ngicagini kumenya ruga icio ringi no gukora ku challenge kidogo niguo. Yes. Na do you have kids? Yes, ni ndina ciana ndi mutu nyina wa ciana ithatu. Ndina tumwana twiri. Unfortunately, I lost my daughter 2 months ago. Oy, sorry, sorry for that. Yes, ndina kana gakaithitu ka miaka 17 na kuragithi uria kuragithire na karakihuruka. Riu tutanoka cio hunjia ri tondu kina mutukatiri ri tanjira wacii wathire ati ugikora kuria bururi-ini wa Meru. Njiguaga gukirwo atumia matire kwao. Koguo mutumia athiagwo hari endwo. Okay. Riu koguo nikio ndagikorire ndigithiite kuria ndendirwo ngithiĩ Meru. Okay. Yes. Na muturite na muthuri ucio miaka iyo 22. Muturite nake miaka iyo 22. Na wina twana. Na ndina twana. Riu Kenya ni mukoragwo na kanitha? Kenya nitukoragwo na kanitha kuria mwena wa Kiseria. Kwina kanitha. Kisire niyo ino emwe joi kana ye? Iyo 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 emwe ya Kajiado. Kwina kanitha. Okay. Mwenole ni na muthikiriria tura ni nabela kuwaraniria na mutungatiri wetagwo Jane Munene wa kuma kuria Kiseria. Kiseria ni iriganite na apa Matasia? Na Matasia? Ni iriganite Kiseria between Matasia and Rongai. Gatagati-ini hau. Pastor mutungatiri waciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo itũra rĩtagwo Gĩcuka. Gĩcuka Kĩamuoria. Kĩamuoria, I think sub-location, Kĩgaja location, Gatundu South. Yes. County ni ya Kiambu. Gavana wanyu nũ? Gavana witũ ni ni Ferdinand Waititũ. Ũũ unithagia rũĩ? Ũcio ũcio njiguaga winithagia rũĩ nĩwe ũcio. Gavana wa Kĩambu. Haya, karibu sana. Haya, ũgĩciarĩrwo? Ngĩciarĩrwo itũra rĩu rĩa Gĩcuka. Wĩ mwana wa kaigana? Ndĩ mwana wa gatano. Gwitũ twarĩ 10. But I lost also my sister in 2016. Koguo tũgĩtigarĩte twĩ 9. Na ciari akwa, my dad also passed on in 2013. No mami witũ akĩrĩ oho. She's 84 now. Na Ngai nĩ mwega. Haya, ũgĩthomera thukuru? Ngĩthomera cukuru wĩtagwo Gatito Primary School.
Dai magati to primary school, dasho kire gedie shukuru ita wo Saint Anne's Liuki, gedie geka from high school, isoka gimako gedie college, gedie geka kido gita one more health. Yes. One more health. Yes. Ohoro ama hiu. Eh. Na nolo ti zirie kodi weira? Ah, dia hulu ti zirie weira, todo, Kwa leo kulito and at that time the kali ni atigete kwa dikado kogo what we did omodo akimagole okuhota kugikwa leo gikage kana guona leo te okuhota ake venture into something else mutugate ri muka kumenyana na ngaire kana leto oreyo kanithaine ni diarere iruo ne twarere iruo kanithaine no tutiarere iruo kanithaine mari no horo honokio kogo ni ne da menyire horo honokio 1986 86. Yes. Okay. I was in high school. Na kumagia hidi. Okay. Yes. So the senior pastor ne Pastor Munene. Yes. Mudhuri wakwe. Yes. Leo na we huko Washington. Yes, they huko Washington. Utaroka Washington ile. Hello, how you are in Kenya? Yeah, nitra ruta kama wira to nogi nya mundu agie the ukirio na to maudu fiashara ruta ga nitra kole to da ge ruta wira wa gutondeka curtains na itaba ya kugemeria tumia nyumba. Na gehuja dia to nenye dete ko hujia okay mono ko ikwela ikiko era wa wetra cartes studio no weke ko wekerera my brother yes mutuka te ni washirira te ko America ko ka America ni ne gai wajari die joke dia DNA shiria na rire hita ya kinyire ya we mwene kujira joke ni ngotekire jiri ile shezi ya katara ku fort ku kuona sio na kuguo ni ni muka abote iguide na gitite kamuno na kuguo ni hida ya kinyire ona tole kio kia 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 hida ya kinya gainia la karagia maoto kuguo ni hida ya kwa gainia la kalidia ya guka okay. And that's how I came adu mwaga wa gaita aragia viku isi waibini muka aposi yote ya wagai gainia aragia todo gaiye muweyo adu alia magiuga gaita aragia ni alia matamuwe no mudu wode wei gainia mwaragiria na gai aragia toki waragia nakio gai ni aragia todo ni alimugambo na ni alikanua na ni aragia ukaigua uria roiga ugo ni gai ni ajaririe na gai ni aragiria nginya andu anafi gai akwaririe through prophecy na gai we mwenye onake ni akwaragiria kwoguo ni gai ni ajaririe na njira nyingi akijaririe ni akiariria andu aingi nginya ngikimenya kweli ti undu wa gwiciria ni undu wa gai rĩu weri nikiga onegigia kana experience yaku na gai hĩndĩ ĩyo aragia ĩhana atĩa tondũ nĩtũkĩ nĩ experience ya musa nĩgĩthaka tuga nĩ kĩhinga gĩakanire ndiĩ nawe kana nĩ kĩhinga gĩakanire kana experience yakwa na ngai ũngĩgĩa jesu akinyire handũ akĩra arutwo atĩ ake atĩrĩrĩ ndigũcoka kũmwĩta ndungata ndĩmwĩtaga arata na akiuga tondũ ndungata rĩ ndĩmenyaga ũrĩa mwathi wake areka no mũrata rĩ nĩ amenyaga tondũ mũrata ndahithaga mũrata we ũndũ ta rĩu andũ arĩa mangĩmenya mũno kana mangĩkũmenya mũno kĩariĩ nĩ arata aku tondũ nĩ ũhotaga kũ confide in them na nĩ ũhotaga kũmaitũrũrĩra ngoro yaku rĩu ũguo nake ngai nĩguo ahana ngai nĩ aitũrũraga ngoro yake kũrĩ ithuĩ kwoguo rĩ na hĩndĩ ĩrĩa watũma ndũgũ na mwathani rĩ and especially in the praise of prayer ngai nĩ akwaragĩria mũno tondũ ngai nĩ aragĩria andũ mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mehitho-inĩ kwoguo nĩ mũtũrĩre wakwa niĩ nĩ nyendete mahoya na nĩ njũĩ ngai nĩ aragia Haha kwa nilio nekai dena fatana hao muno Nideda ujireka how was the experience, how was the situation Wale toro kia nilio nekulia wale ya nukuthi wadhi ya la Kana wale nira ini e Gai niara giri ya dome toro Gai niara giri ya dome givi Gai niara giri ya dome kia ria Kogo gutiri yodo gai niara giri ya na impression he impresses something upon your heart kwogo ideshe sio the ikora gushimwali wa gai kwogo roho mutheru ni akwaragiria ngoroine na ukamenya niwe wakwaririria na angekwaririria ni umenyaga tondu unike ni undu wa maundu maria mafuataga total ni the first thing was an impression upon my heart that it is time dia menyaga na dia shiragia na uria gai acokiria gikacokiria gitumandu tofauti o mundu akahurira kanjira gai aranjaririe ni arendo
ndothi ni gainyara jaridhi adu aigege ya kemaliria na kuogo that was a confirmation but it had begun with me nini niye gainyara jaridhi ya kuwaliria na kuogo giabiri horo wako hoe rodusio na kuiraga inonye de kumenya todo nini idhu ile zoni kuogo digiedile kutuikati nedadhi yekweza visa ate nyinu kiwa gajiru wa gati ya gati ya na nechigu ya kolea do marira kanu olea do meka kama udo maike so I went into the place of prayer na niye gihoya gaina gayake jaridhi ya muno makiria that was what he wanted me to do. Mudhikiriria tulararia na Pastor Mutungatiri Jane Munene na atwira we ni kwaririo aririo ni Ngai oke America. Na Ngai ni akinyanĩirie ciugo cio? Ngai ni acikinyanĩirie na agĩcikinyanĩria na njĩra hũthũ tu tondũ we ni Ngai na wega ti mũndũ. Oire mahinda maigana atĩa? Kuma rĩrĩa Mwathani anjarĩirie nĩ gwakĩrĩ na ihinda rĩakwa rĩa kwĩharĩria no rĩrĩa ihinda rĩakwa rĩakinyire gwĩka maũndũ marĩa ndabataraga Ngai eke ĩ tondũ nĩ kwarĩ na ũndũ wakwa niĩ ĩ tondũ Ngai ndangĩgĩ kũharĩrĩria but what he does is he provides the resources na veva nginya na kũrĩa wathiĩ na maũndũ ta macio kwoguo niĩ rĩrĩa ndapraĩire pati yakwa rĩ na ngĩkĩra Mwathani rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩ gũtiarĩ na thĩna o gũthiĩ ngĩheo visa na Ngai agĩcoka akĩprovide ticket kwoguo gũtiarĩ na thĩna mwena wa Ngai kwoguo na korwo hihi nĩho akorwo harĩ na ndirĩ na ngarĩ rĩu niĩ okay na andũ aingĩ me Kenya ta rĩu nĩ tũrathikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno me Kenya tondũ ndĩrona Twitter handũ yakwa nĩ ndĩrona nginya ndũmĩrĩri iria iraingĩra na andũ aingĩ manakorwo na mbica ya America mbica yaku wĩ Kenya rĩ ũtaroka Amerika yahanaga atĩa? Mbica yakwa ndĩ Kenya rĩ of course mũndũ wothe aimaginaga ũkinyĩre mbeca wa mbia ũgũthare ndora bara na nĩ kũrĩ kamũtĩ kwoguo nĩma that was the picture I also had ya atĩ ũgũka ũkore yani maũndũ mothe nĩ you know there is no struggle na no wega gũgĩtĩkia ũguo but that is not the true there is not the truth kwoguo America nĩ bũrũri ota mabũrũri marĩa mangĩ and you have to work and work hard in fact njugaga gũkũ gũtirĩ ũhoro wa gũte mahinda Kenya nĩ tũteaga mahinda mũno na sometimes nĩ wĩciragia kai Kenya tũkoragwo na mathaa 34 kana instead of 24 because we waste a lot of time no rĩu gũkũ ndũngĩte mahinda my friend tondũ gũkũ kĩari ũngĩte mahinda nĩ ũkwĩhĩngĩca rĩu ũngĩaga kũruta wĩra wiki igĩrĩ nĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekũra megũthũka kwoguo gũkũ nĩ bũrũri wa kũruta wĩra na kwoguo nĩkĩo andũ mang'eng'anaga nĩgetha matiganĩrĩre o mũndũ nĩ arahota kũruta wĩra nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ marĩa ũrabatara gwĩka kwoguo gabica karĩa wanĩ nako ũkiuma Kenya tiko wakorire gokire kandiritĩtwo kuma wakinya airport gokire kandiritĩtwo and I had to face the reality ũrenda kũnjĩra ndũrĩ wona ndora let me tell you recently nĩndĩronire ndora haha Pacific Highway ngĩambata na Walmart no rĩrĩa ndamĩonire ngĩigua ndingĩhota kũmĩoya I didn't speak it up by the way ndamĩtigire o ro hau kwoguo niĩ ndingĩhota kũmĩoya kwoguo wakinya airport gũtirĩ gũka kũhũra ndora na magũrũ yasa nĩ kũruta magũrũ na gũtirĩ shortcut gũkũ there are no shortcuts gũtirĩ shortcuts to gũkũ nĩ kũndũ gũtĩtwo watho na nĩ kũndũ watho wĩtigĩrĩtwo mũno kwoguo gũkũ no nginya ũgere njĩra iria ciagĩrĩire ũrauga atĩ ũkiuga watho nĩ mwĩtigĩre gũkũ ona gĩtũ Kenya gũkĩrĩ watho gwitũ nĩ twĩti kwĩ watho no nĩwamenya Kenya tũtiĩtigĩrĩte watho tũtiĩtigĩrĩte watho mũno tũtarĩ gũkũ wonaga nginya mũndũ agĩtwara ngari ũngĩona ngari ya borithi hakuhĩ nawe na ngari cihũrĩte bara wonaga mũndũ aihũrwo nĩ wasiwa ihũragwo nĩ maĩ na matigakorwo me thutha waku tondũ ũramenya kĩrĩa mona you know na gũkũ ndũngĩkĩrĩra bara harĩa hothe na ndũngĩkĩrĩra nginya ona wĩraia ndũngĩkĩrĩra ĩnĩhoya kwoguo gũkũ nĩndĩragũtĩire nĩũndũ wa watho ongorwo nĩ wĩra ũraruta training ĩyo ũrabatara gũkorwo nayo no nginya ũgĩe tondũ tarĩu kuma rĩrĩa niĩ ndokire certificates my friend iria ndĩnacio nĩ hakuhĩ twendi haya rĩu tareke twambie hau mũtungatĩri Jane rĩ rũĩ gũkũ nĩ hunjagia nĩhunjagia ndĩ kanitha nĩ ngoragwo kanitha kwa Pastor James Kamau GGI ACTAC but I'm not the pastor kwoguo niĩ nĩhunjagia harĩa ingĩtwo nĩhunjagia na nĩnyendete kũhunjia mũno it's my passion it's my greatest passion ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa njĩkaga ngaigua no ngome na nĩwatũra nĩũthome certificates
certificate ni cia githomo tondu riu ri no kinyoke rute wira na riu tondu ni uraruta wira ri ndungigithie ti toria mundu athiaga nduka ukaigani urenda ku ona gukuona nduka ndungiruta wira utathomete no kinyokorwo wina certificate ri ra fatarani ni githo hote gukorwo ukiruta wira wa nduka so goko no kinyothome na githithiraga in fact we koraga every other time you are back na no wega tondu ni uraki ni ura you are adding yourself some value yes na no currently no ruta wira ndira ruta wira muturira utora ta Washington muturira wa Washington muru na makiria mono muturira wa Washington wagiraga ni tondu wa gukorwo ndi na ngai kogo ndi ndetikira gukorwo ndi nja wa ngai nyetaga gwika maundu mothe ndi thiinie wa ngai kogo once I have peace with God I think everything else falls in place okay yes ndakana mutukatire ni konaniria nawe ona ni gukikara Washington is Washington ndira na ni gukikara todo gaine mwega owa gi perfect the Bible says that he will perfect everything that concerns me nikiriona maundu maria jigite mbere yake na ni juu ni mekuhinga todo we ni ngai wama no todo mutukatire ndaki gona utoranite na ngai yes ni uraruta wira na we mutumia we na ciana yes na we mutumia we na muthuri yes na mukire ndu na Bible yes na kio kia ngai na rune ndatorabia mwaka na niguo ndu marakoretwo makitaga ta matanya mao ma 2019 yes matanya ma mutukatiri jin nyake gego kaitano kana ikumire ne mariko matanya yake da wakroha miyake ta ikumiroka matanya ni maige ni maige todo hari hatari kioneki andu biblia yugaga andu ni kura moraga na nie ndi na matanya ma muturire na ndi na matanya ma wira wa ngai koguo tondu tukiambiriria mwako itanya riakwa inene ririo ndirathingatwo na riu ni kumenyana na ngai muno na gutua kuhota gutwarana na ngai ni tondu ndingienda gwika undu ona umwe itetikiritio gwika tondu maandiko ni maigaga Jesu akeria kiuga ati kuri makoiga mwathani na niguo tuingatire ngai mono na niguo twekire mareka mwiondokeni because what you did you are not authorized you know koguo nini ndirenda gutwarana na ngai nigetha ngamenya maundu maria aranjitikirie njike na riu muthiini wa muturire wakwa ri no ndirenda ngai anjaramie ta uria tuiguaga rwimbo rukiuga ati niguo tutwara iwango ingi nidirenda irio mwa tutware ni irio rio na kogo ni ndikuruta wira muno na kio ndikuruta wira kuruta mawira mothe ndute wa mwathani na ndute ngi nigetha on both fronts I want to move from one place to another amen leo mutukatiri ni dakana ni kwara ni na mutavo wa Pacific Coast Television yes ndivile tukoa huko tukime America na rege leo tutaona kusa na studio sisito thank you muno nani ndashokia ganda muno ni tondo wa huko rona ni na dahoya that Pacific Media ikure ne kule fio na dahoya etuike kirathimo kule bururi uyo andu ingi mahote gukinyirwo na miena yothe na nidiretikio atiriri my friend ndiwa prestige mundu rajigira anete muwe muno kero was prestige ni shabik mukune na atora shabik mune ni wakame FM kogo nye tulete kia tenere miaka ile itatole you will not be here tondu ngai ni onake kuri kundu aragutwara na tondu woete undu ni tondu ugucirwa ritwa riake you are blessed man of God and God is taking you far yeah. And itugu support na mahoya kumbele ya twacemanirie I've been praying for you okay. And I believe ngai ucio ucio wambagiriria undu ngai ucio tonaga kiambiriria ino o tondu ni oe ni gikoragwo gi kinini no ni retwiragirira mwikirikiririo kinene ugu he's taking you far okay amen ngai akora thime na mweke wega matuku marĩa ũgũikara gũkũ Washington rĩ yes tũceragĩra nĩ twendete agĩ nĩ ndiũkaga nĩ ndiũkaga God bless you amen shalom shalom thank you God bless you shalom God bless you amen amen mũthikĩrĩria tũkwaranagĩria na mũtungatĩri Jane Munene nĩ mũtungatĩri kuma kũrĩa mwena wa Kiserian na nĩ gũkũ Washington na nĩ rĩu tũcereire thĩinĩ wa mũtambo wa Pacific West Television na ũndũ ũmwe ndanyita rĩ na nduĩka no anyita rĩ atĩ we nĩ kwarĩrio arĩrio oke Amerika na ngai agĩkinyanĩria kĩoneki kĩu na ciugo icio ona are eterera ngai no we gũkũhingĩria asanti njĩtagũkĩrwo prestige God bless you shalom shalom shalom.